Ngatho mwirori wa Inoro TV na guthie na mbere na kwirora ceceni ya Inoro nyambe ngeithia andu akuria Gikuyu Gikuyu ni gicigo kia ubunge twambie na haria Gikuyu town tucoke tuthie kundu gugwitwo Karai kuria njigua ugitwo Truth of the Boys mayaihi na makiria muno ganda icio ciothe cikuaga na nduthi haria Kanyethi. Asanti sana turae na inyue ira na muranjira ndoka ndimugeithie muno na ndimwire ni muraruta wira mwega na ndakimwira mawakiri to ni njudireirwo mwire wa ndimwire oguo coke uthie ginya kuria Kamango Gikambura uikuruke ginya ndei ya ng'ombe na handu haretwo Nairobi ndogo. Asanti sana riu itura riu riothe ni ndirimenyete nie njitagwo CPM Kihara wa Mwangi na riu ndikiri haha nigetha turike thiini wa tafarira ino tumenye uhoro wa ihoto oro ndomwe na watho na nigetha tukorwo tugitaukwo wega watho rauga ati tugukorwo tukirora uhoro wa watho wa igai succession law na makiria muno tukirora athuri aria matigagwo neo wakiri purity anjiraga na githungu widower muthuri atigwo ni mutumia wake angikorwo mutumia ucio ni arae na kanyamu athuri ni mukinyagira indo cia mutumia waku kana wetagira we wahuruka mutumia agakinyira indo ciothe ona indo icio cia mutumia waku no cia ciana ciaku kuguo ni hari bata gukinyira na nimegugitwira uria uhoro ucio urathie thiini wa studio turi na wakiri Purity Mureithi oro ndomwe na wakiri Sam Mwangi to wacio tu turi na ageni ara matuganeire kuma kundu gutiganite guku bururi-ini muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inoro. Asanti na kainge ngwiraga mwirori wa Inoro TV mugeni ucio ngenewe kugwo ikorwo wina woni kana kiuria kigimaina na tafarira ino tutumire kuhitukira 22488 kana utengere kure thiini wa Facebook Kihara wa Mwangi menya kihoto giaku Inoro TV na turi kuo live kure thiini wa YouTube kugwo no uthie na mbere na ugitwirorera wakiri Purity rira twambiririe nawe turore watho uyu wa succession uri orauga na andu aria mabatie gukorwo makimenya watho uyu ni wao ni ariko ne thank you bona Kihara reke njuge watho wa succession ukoragwo ukiruta wira hindi ria mundu mwe akua wehera thino na ndurari na kindu giaku na ndurari na family watho ucio wa succession ukaru kurogomerera uhoro wa utungata na kuramata indo cia mundu ucio warikia gukua na reke njuge na kainge ona mawakiri manoka hana makauga thiini wa Ndereti ino ya menya kihoto niguo uhote kumenya indo ciaku cikuramatwa atia wehera thiini wa muturire uyu no wagire either kwiyandika kwiyaria ukandika will tondu ikoragwo njira straightforward ndio kwandika will na riu hau kire kiwe kuyokira ati andu matimenyaga maukinya indo cia andu ao makua atia ri ni tondu hau hatikoragwo na will na niho hakona thina na uriture ukoragwo muingi muno tondu nduramenya na indo cia mundu wa baba wanyu nduramenya indo cia mami wanyu nduramenya na indo cia mwari wanyu kana cia muru wanyu kwa tondu kaingi no ukoraga ringi ona your sister na gukua ndae na muthuri ndae na mwana na indo ciake butiwe kuracire kogwo ni kwenda mirori yakora kimenya atiriri turi na watho wa succession na ni wokoragwo wina mitaratara ya kumenyithia andu atiriri mundu angikua tari na will ri guthiaga atia mundu angikua na will ri guthiaga atia na njira nguhe njuge hendira kwina will succession ikoragwo straightforward to will kaingi muno yandikagwo ni mawakiri na ni ikoragwo na ira na will tondu kaingi ikoragwo na ira ri kogwo ri aiko mundu cina igite will yake handu ingihota gukinyirwo kana rete ringi akwira wakiri wakwa ni Purity mugikenda maundu makwa mugathi kwa wakiri Purity na kamunengera will na gwakinya ru ni haria mundu atandikite will ri hau ni handu tumeraga hindi ciothe watho wa succession wabao gwakwira your first stop mwarikia guthikana na umenya tonauga kaingi muno ukorwo na burial permit aiko we mutumia nawe watigwo ni muthuriguo the first stop ni kwicifu ni gwicifu ni tugukana nigetha turore mutaratara ucio no andu aingi wakiri Sam moragia atiriri Kihara wina ma watho uyu either ni uthingatithagio kuringana na uria wandikitwo thiini wa gatiba kana uria uhitukitio tondu andu aingi ni muno maiguaga watho uyu uri discriminative hari andu urarora tora mapendelea gukira andu aria angi hakinya ni uria indo ici cikugayanwo ugakora mundu ni okakwira Kihara nie kuringana na uria watho ucio uratwarirwo no uria njiguaga mukiuga ndinona ta hihi ndironire kihoto giakwa na njira iria yagiriire tondu hihi ni arona ta hari mundu uraheirwo priority gukira aria angi angikorwo ni muthuri akona hindi ya muthuri ehera akona mutumia ta ararorwo muno no mutumia ehera muthuri akona agadina
ndinarorwo wega ta mundu utigitwo ndina heo kihoto kiiganu kuri indo cia mutumia wakwa kuria ko ni ninjeherete awe angiaheo no wega kihara na nyambe ngeithie mwiroreri reke tuge watho wa succession wiho na watho ni watho na kindu kire watho kifuataga uria kihana no ni guthiaga ugakora ati magoti rimwe ni mokaga go strike down ipengere iria monaga ni unfair hali either any of the party either muthuri watigwo kana mutumia watigwo na nikio watho uria wiho wa succession ni ugite ati mutumia agitigwo ni muthuri ainheritaga life interest ya kiria giothe giatigwo ni muthuri wake na ka benefit na ndekuninde ukorwo akiprove ati ni ateithagio kana any form of maintenance koguo ukona mutumia ndari na issues ati nyingi kana conditions ekireirwo niguo akorwo akibenefit hari indo iria ciothe atigirwo ni muthuri wake muthuri agitigwo nio metagwo widowers ni afati korwo akionania ati ni supportagwo ni mutumia ucio wakua ukona hau no hako hena challenge ati mutumia ati muthuri watigwo no mwaka akorwo akihana evidence ati ni nda supportagwo ni mutumia wakwa no na hari hangire mutumia ndarani ndikunane ni evidence haya undu wa keri mutumia watigwo ni muthuri wake ri hayo emodo twetaga life interest na life interest ri ni kuonania ati kiria giothe giatigwo no ahuthire no eteithie no ndangeendia no ndangitransfer ona hanini hari kindu gya keri gitagwo absolute ownership no atigirwo na ero no endie no transfer no eke mundu maria mothe angenda gwika koguo ukona mutumia ena an upper hand na nikio igoti the other day ni maugira ati kipegere kiu kia watho wa succession kile section 29 ni illegal na watho ucio fatu kro ugicenjio tondu mandikite ati muthuri na mutumia no gikatiba ri ifatu kro ikiandikwo spouse niguo ati akwa na difference ati ya muthuri na mutumia ugatuika ati ni spouse ro watigwo agateithika na ndekuriruko rake prove ati ndateithagio kana ndaheagwo in form of maintenance ni ura wadiga niguo ni ngatho na ndenda tuikiria nini tugicokeria thiini wa ikereka ria keri wakiri purity tuke turore na njira njega na watutareria na watwira wega muno haha njira njega ya kweheria ngui thiini wa mucii watwira ni kwandika wendi waku kwandika kindu gigwitwo will no andu aingi wacemania nao na guku njira ja andu riu nitwa mathomithirie biura ne mohigire andu maciandikite biu ona atumia mandikite kitu wendo wanjirire wina yaku atumia mandikite ciothe na makandika wega but the problem is kuratuika njira nene ya kugiria equality thiini wa kugaindo ni will tondu muthuri arandika urie kwenda tuikirie tugicokereria tuke turore kiuria kiu ati ona wandika will igoti nire guthingatithia ati ithuothe turi thiini wa muci uyu ni tuona unequal share indo-ini cia baba witũ nĩtũgũcokeria ndũgathikora nĩ ngatho mwĩrori wa Ndereti TV twacoke thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa succession watho wa igai no ho tũkarora equality thĩinĩ wa kũgaya indo ici ciragaywo cia mũkui tũtanaikĩria wakiri purity nĩ ndakorwo ndauga andu na guku nja ni maranjira muno makarira kiharai ni mutwiraga twandike wiru na wiru ino ni njega no magoti ni mathigatigithagia gutiga ati onako ni kwandikwo wiru take a case haria mundu arari na makiria ya mutumia umwe ena atumia eri atumia atatu no ni andika wiru atanakua koguo hatigakorwo hari na ciuria uri indo ici ciake cikugayo tondu ni andika ona ciana ciothe ni yaciekira no ugakora uria agaira ciana cia muci uyu tiguo agaira ciana cia muci uyu ungi ona uria agaira atumia ake damagaira kuringana na undu wiganaine amagaira kuringana na uria arenda hi igoti ni rithia rikarora ona wile kiandikagwo wile no ni fair na ni yathingatithia equality endelea turaga indo cia mukui ni thengi muno bwana kihara na itabite gucokia kiure kiugi yaku tondu he handu kiranyita ngwenda kwira mwiroreri aikira kimenya atiriri tuna mawatho thiini wa bururi witu wa Kenya no watho wothe uria wagagarara uria constitution yugite katiba wetagwo ukoragwo declared unconstitutional
tikuga tatu na watho wa succession ati discrimination na ina sections cia kuga maundu ona ni mara discriminate ati watho ucio no hitukaga na nikio kaingi muno hindiri ya ungenda ku declare watho unconstitutional othia ukamba ugathita through a petition ugathita office ya attorney general tondu we wakiri munene wa thirikari na riu taru a case in example itokite kirinini kiugia akure section yo wakiri sama kugaga iyo ya widow ari irera gote widow na muhaka korwo akionania dependency ri already igoti ni ria declare unconstitutional shiraine wetagwo Dennis Kivuti versus attorney general ikiuga timo haka muthuri auge onanie na ratithagio ni mutumia koguo already that is already unconstitutional riu ri twakinya hekire kiugia ku woria ohoro wa ati ona munandika will ri monye katiba ni yone niguo wathore munene koguo ingihota kuonania ndi mwana wa mucio ucio ati will ni randikirwo no he mwana ungi uraheirwo indo nyingi kungira kana he nyumba ya hiro iringi kungira no hote ku demonstrate igoti ni nyone yatiriri the unconstitutionality ya will iyo nyone either ni kwari na fraud ni riri ni guthi ukaga na etagwatia ugumania ati ndathire ngira baba ni ngwenda ohe kindu kana I was involved to reke gwire magoti ni makoragwo na hinya muno kuigirira will ya mundu wandikita na ndashokia ngatho kuigwa ati andu mandikite will ogwa kiharora uga ni magoti ni makoragwo na hinya muno kuigirira will ya ndikito ni mundu tondu will yo ri ni wendi waku na will yo githi ona mbere ya wakiri na tuga yandikwo mbere ya wakiri ri yugaga tiriri uradika without any coercion gutire mundu ura thigata wandike will ro kwenda when in the state of mind jega tiate he mundu rako coerce nduri murwaru na no ahota kwandika will na wendi waku koguo magoti kaingi muno ni makorogo magithikiriria will ya mundu na wendi waku wakiri Sam another problem area turi nayo and especially thini wa Mount Kenya region kana andu ara maragia ruthiomi ruru turaria rwa Gikuyu andu no marugamire hau hakuga ati mutumia kaingi ni hinya muno gukora mutumia tiga riu athiku ici na wakiri piugete aria makire na ugi ucio urakora mundu ni agurire kindu na akiandikithia ritwa riake atumia ingi nginya umuthi uyu mathia makagura kindu makandikithia ritwa ria muthuri na uguo gakora hindi ria hakinya ni kugaya indo ici cikigayano nginya kindu bio kiari kia mutumia tondu kiandikithirio muthuri ucio ngigakorwo ena tumia makiria ya umwe kana eri kana atatu gukigayano kindu kiu gigatarwo ta gikia muthuri uyu yet kiari kia mutumia no haria atandikirwo ritwa riake andu taya nao mekugitirwo atia ni gatiba nigetha nie ngahota kuga ona tukigayanaga indo cia ithe wa Njoroge toni aragethire ri ABCD citiare ciake no haria andikirwo ritwa riake no ni icio ni indo ciakwa kiumbe no ega kihara reke tuge kihiko ikoni kia polygamous kana muthure na atimia ingi na he mutumia wa mbere ni magura hi kegiro taka mugundo uguo na mutumia auga muthuri andikwo na andikwo na mahyo nginya taito then maikaikara muthuri yo nake athie etha mutumia wa keri na oka na hika o nyumba iyo aikaikara arehe mutumia wa gatatu then muthuri yo acoke ukorwo ni egukua uria guthiaga ni atiriri mutumia ora wagurire kindu kiria magurire na muthuri uria ri akiandikwo taito ni ati niwe mwene ri indo ikigayo ri o mundu mwono nionaria contribution yake ati kindu giki ri twagurite nie atanaike mutumia onge koguo iria itingitarwo ati ni part ya family yothe iria igutarwo ni indo iria twakwaite muthuri wakwa atanaikia mutumia wake kana wa gatatu ni hagiriire na nikyo thiko na andu ni mohigite thiko ici ugo wa kidipirete auga andu ni marandika will na ni hagiriire andu makorwo magitarwo especially nyumba iria cina atimia ingi ati muthuri ri tikuga ati tondu ni andika will ati ni egukua ati rucio kana the following day ni wega niguo ku avoid battles iria ikoire family ine na andu guthiaga igoti-ini na ku fight ni hagiriire andu tacio makeragwo andikani will niguo kiragio the way nakio akwa mwakwire na mutumia wa mbere kana wa keri kana wa gatatu ri ukorwo ukihana njira ya gucigaya niguo gutigakorwo na chaos nyumba ya mbere kana nyumba ya keri marafight nyumba ya keri maugaga ati oniona ni ndamuheire mbeca agure mundu uyu agurire ni hagiriire muno andu itu makoma makirwa andu a Gikuyu makoma akiandika will na makoma kiuga kana magitariria uria indo ici ciothe cikugaywo tondu ariri
wa mbere nĩ kũgirĩrĩria bara iria ingĩũka ona kora nginya kĩhara andũ nĩ mathiaga nginya ona makoragana tondũ nĩ mararũĩra kana makona ta maratunywo indo hihi magũrire no makona ta nyũmba yake kana ta ĩno ĩngĩ nĩ ramatunya koguo will nĩ kĩndũ kĩa maana andũ othe mahimizwo makoma makĩandĩka na nĩguo magĩkora rũciũ rĩ hena mũtaratara wa indo icio othe ũrĩa cikũgwo indo icio nĩguo nĩ ngatho wakiri Purity na wakiri Sam nĩ ũndũ wa ũgĩ ũcio ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini ngwĩciria Ndereti ĩno ndĩna ciũria nyingĩ ingĩenda tũitheranĩrio wega nĩ mawakiri aitũ no nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ naho mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩtĩkĩrie twambe tũmatigĩrĩre tũikĩrie tũcokereria tũke tũrore ciũria iria inyuĩ mwĩ nacio no mweri 14 wetatũ 14th of March wetatũ ngwĩciria gakorwo rĩo Saturday nĩguo tũkambĩrĩria Facebook live ya menya kĩhoto gĩaku na hau twĩ na ithaa rĩgima koguo nĩ tũkahota gũithĩrania maũndũ macio wega na actually tũkambĩrĩria na topic ĩno ya succession nĩgetha andũ mataũkwo wega gũthiaga atĩa na atĩa tũikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokerera kahinda gatarĩ kũraya Negatho mwirori wa Inoro TV nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ twĩna ndagĩka 5 tu rĩu haha tũrore ciũria iria arĩa mena gũkũ thĩinĩ wa studio nawe we mũciĩ 22488 nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ na ya raithi gũkorwo ũkĩnginyĩra kwa ihinda rĩrĩ twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte na kĩũria gĩaku njĩtagwo Wanjiko wa Ngũgĩ nyumĩte kũrĩa Utawala Embakasi niĩ kĩũria gĩakwa na mbere nĩ ngatho cianyu tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩtũnora nĩgetha tũkahota kũmenya ihoto citũ ngwenda kũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ndandĩka will rĩ na nĩ ndathiĩ rĩ andũ akwa mekũmenya atĩa nĩ ndandĩkire will na tondũ rĩngĩ ndinashare harĩa ndinakorwo ndashare harĩa wili weri ona ndunamera wakiri waku na dinamera kuria yatigwo alafu ni tuonete mahinda maingĩ uria tukoragwo ringi relatives ni moya indo ciothe na mauga ici ni cia mwana witu ari mwana wa mwanake kana wa muiritu naguo ingigitirwo atia nigetha akorwo ni spouse uria watigwo ahote gukorwo agiprotect indo ciake nĩ ngatho haya neana microphone o hau ucio mũriganĩtie nake tũgũthiĩ ũguo na raini nĩgetha tuthiange na ihenya tũthiĩ okay amaretwo njĩtagwo Mũciri Gateru kuma Kangema Murang'a County kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ mũthuri angĩtua kũhikia mũtumia ũcio oke na mwana ũtarĩ wa oke na mwana ũngĩ magia na ciana hakinya nĩ kũgaya kana hakinya nĩ kũgaya igai rĩ mwana ũyũ ũtarĩ wake wa thakame hihi nĩ akona igai ciana cia kũhikwo nacio kĩũria kĩmwe tu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa tũthiĩ kwa marĩtwa nĩ Ian Thiong'o Kũng'ũ kuma Kangemi Nairobi kĩũria gĩakwa nĩ ũhoro mũigie ũgai wa okorwo kwĩna mũtaratara wa ũgai wa mother title mother title gĩtaito gĩatigirwo gĩkĩmwe baba nĩ athire na title ĩrĩa rĩtwa-inĩ rĩa guka onake ndarĩ agaya haya nengera na microphone hau njĩtagwo Mũkami kuma Mwĩhoko na kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ will ĩno ĩra challenge at what point na if already there was a witness ĩra challenge nĩkĩ na I was of good state of mind the witness can confirm ndari meciria mari mega na nĩ ndonerera tondũ rĩngĩ kũringana na ciana ciakwa rĩ ndona ũyũ ndikũmũhe nĩ ũndũ wa itũmi ciakwa no ũyũ nĩ ngũmũhe ya challenge nĩkĩ nĩ ngatho kĩguo na ndikuongerera ndikũria mena microphone yao ndikũria wakiri Purity nĩ ũgũtwĩra nĩwe wauga nĩ challenge aya harĩtwa njĩtagwo Kega wa Kamau kuma Kiambu na ndĩna hypothetical situation mũtumia nĩ ahika ena kana kamwe na nĩ ahikĩra mũthuri na andĩka will yake hĩndĩ ĩrĩa atarĩ mũrwaru atĩ indo ciothe nĩ ekũnengera mũthuri arere ciana no arwara terminally no hĩndĩ ĩyo arwarĩte mũthuri wake ambia kũmbana na kwananga indo hĩndĩ ĩyo mũrwaru rĩ acenjia will yake na kanua ategũthiĩ kwĩ wakiri auge indo icio itikaheo mũthuri iheo ciana ciake mwana wake na ciana ici ingĩ ĩyo nĩ ka apia handũ igoti-inĩ kana nĩ ga challenge thank you short turari uhoro wa verbal will ya mundu murwaru ni murwaru tunyite hau this person is sick aya tuthira mbere haritwa ni Agnes Wambui kuma kuria kwa ndege Gatundu kiuri gĩakwa nĩ gĩkĩ ndaigua wakiri agĩtũtarĩria atĩ mutumia
he document agirwo ko na burial permit niguo athionanie ni muthiru wake watigwo na ni kugia na right ya kwambia kuhuthira indo icio immediately kiuria giakwa ni atiriri beside the burial permit he kindu kingi mutumia uguo ucio abatie gukorwo nakio ringi ta gibande kia muthuri na angikorwo ni polygamous family ri mutumia uri gukorwo na burial permit niyo gutekithe niwe gukorwo advantages kana guthiaga atia hiya polygamous. Thank you. How important is that burial permit, and especially kugikorwo kiikoni kia polygamous marriage? Tuthie na mbere. Nĩ ngatho njĩtagwo Mbuthia wa Kĩmani kuma Murang'a County. Wakiri nĩ atwĩra gatiba nĩ gitagĩra customary law, Customary marriage. Watho wa hihi wa kĩndũire. Na tondũ mawatho maingĩ ma kĩndũire maugaga mũtumia nda inheritaga akoragwo custodian for the sons. At what point yukaga ĩka-ignore part ĩyo? Ate kaigino culture uga mutumia ndarainheriti haha watho naguo urauga no nginya aya tuthie amaritwa njitagwo ahitwa wa Kiragu kuma kuria Othaya Nyeri na ndina kiuria wa mbere muciari angigaya indo ageta ciana ciake rita ria mbere akaugo the next time akaugo agacenjia. How is that done? Secondly, you have talked about guthie gwa cifu. For example, muraikara Nairobi na kwina cifu wa gicagi na muciari ucio ni akoretwo agikara Nairobi mungithie kuri cifu uriku niguo haya succession ne ngatho muguthie kuri cifu uriku wa gicagi kana wa Nairobi na inyuĩ ona cifu wa gicagi ndamui tondu cifu urio mui ni wa Nairobi no cifu baba wanyu ari kuria gicagi kana mamu wanyu nĩ kĩĩ gĩtũma andũ matukinya nĩ gũkua maugaga baba wanyu kana mamu wanyu araikara kuria gicagi ndagĩka igĩrĩ kuma kuri wakiri Sam then ndagĩka igĩrĩ kuri wakiri Purity tugerie gucokia ciũria iria tũkũhota no tũremwo nĩ gucokia ciothe no nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa gucokia no wega nyambe harĩ kĩrĩa kĩrĩa ũhoro wa will family mangĩmenya atĩ mũndũ wa ũrĩa ũkuĩte kana ũrĩa ũhurũkĩte na will mũndũ andĩka will nĩ aneaga andũ aneaga heita mawakiri mapasta ona fegi na nĩ agĩrĩire mũndũ ndakanengere mũndũ ũmwe na kamera ningĩ gakwa inyuĩ nĩ inyuĩ muka na video yakwa na mwĩra family koguo nĩ hagĩrĩire mũndũ andĩka will akanengera more than one person either wakiri wake kana fegi in a safe deposit box kana mapasta niguo hihi agakua ri andu aya othe ni magacemania utha mathiko boka na video na makompare kana ni the same kana ni icenjetio hari kĩũria ũhoro wa companionship kana wa mother title sorry mother title ri ingĩgayo atia mother title ũkoraga hihi akoyandĩkĩtwo guka wanyu baba wanyu matiagairwo succession ironaga no are the next of kin no are the dependent hĩndĩ ĩyo koguo nĩ kuga atĩ aiko title yandĩkĩtwo guka wanyu na ndiagairwo baba wanyu mũndũ ũrĩa warĩ abatie amigae no mũgũitanga gĩkuũ gĩake na ningĩ akorwo we ndarĩ ho rĩ no mũbuatĩte niguo gĩthitangwo niguo title ĩgayanio akoni kũgayanio na niguo igoti rĩa amue ũrĩa ĩkũgayanio koguo akohena mother title ya guka wanyu na baba wanyu ndathiri igoti na athirage gĩkuũ kĩu na we nĩwe wĩ muoyo ũmũthĩ we no ũbate ũthiĩ igoti-inĩ ũthitage gĩkuũ kĩa baba wanyu tondũ arĩagae title ya guka wanyu no ndamĩgaire will ĩgĩkorwo nĩ ĩrambagua andũ amwe kana will nĩ he andũ yatigĩrĩra will ĩyo no ĩcanjio igoti-inĩ na ĩkorwo na ĩtuĩke atĩ andũ arĩa othe mabatiĩ gũkorwo makĩgaya nĩ ma-include will-inĩ ĩyo koguo will no ĩchallengewo kana nĩ harĩ na witness kana harĩ witness kana hatarĩ witness no ĩchallengewo ĩkorwo harĩ arĩa dependents arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo indo na nĩ matigĩrĩirwo nĩguo wakiri Purity nĩ thengi mũno ngwambĩrĩria na kĩũria kĩu kĩa ũhoro wa burial permit burial permit rĩ nĩ wega gũkorwo nayo tondũ nĩ ĩtũmaga ũkahota kũiyũkia kĩndũ gĩgĩtwo death certificate tondũ thĩinĩ wa succession ndũngĩhota gũthita succession ũtarĩ na death certificate na rĩu situation ĩrĩa mũrĩ atumia aingĩ rĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo mũrĩ atumia aingĩ uthiaga kwa cibũ tondu cibũ wa itũra hĩndĩ ya mathiko mũmenye hĩndĩ ciothe cibũ nakoragwo na representative hĩndĩ ya mathiko na narĩ kuona nonaga nginya ndĩra mandĩkĩtwo program-inĩ kaiko program hakikisha program ona kwa mũrĩ atumia aingĩ mwandĩkĩtwo kĩ inyuothe na ciana cianyu thiĩ gwa cibũ ndakamwandĩkĩra marũa na that is the introduction letter ya kuonania atĩ mũndũ ũyũ arakĩrĩ na atumia aingĩ he kĩũria kĩngĩ kĩorio ũhoro wa customary atĩ constitution nĩra recognize customary rights no constitution niugĩte so long as it is not
repugnant to the constitution koguo nĩ ngwenda mwĩroreri akorwo akĩmenya kĩndũ kĩmwe ũguo nĩ kuga bata ndĩrathiĩ mũgarũ na watho wa constitution ũcio nĩguo watho ũrĩa mũnene na makĩria mũmenye constitution thĩinĩ wa article 27 yugĩte all parties yugĩte equality and non discrimination koguo hĩndĩ ĩrĩa mũkuona ũkiuga atĩ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ kana kĩũndũire gwitũ airĩtu tũmatigayaga thikũ ici airĩtu nĩ maragaya na mũtigatigĩrĩra airĩtu kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku constitution ĩregete koguo customary ndĩngĩingĩra ĩkonera nĩrathiĩ mũgarũ na constitution he kĩrĩa kĩngĩ kĩorio ũhoro wa hypothetical situation atĩ will nĩ yandĩkwo will yarĩkia nĩ yandĩkwo rĩ na mũtumia nĩ mũrwaru rĩ acoka mĩgarũra na kanua watho witũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũ recognize oral will so long as mũndũ ũcio akua within 90 days no rĩu haha the catch 22 situation twĩnao nĩ atĩrĩrĩ will ya mbere nĩ yandĩkĩtwo na marũa na yandĩkĩtwo in writing na kaingĩ mũno ta mawakiri tũkĩandĩka will tugaga atĩrĩrĩ will no ndĩngĩhota gũthario no ĩtharirwo na will wĩngĩ rĩu hau hena thĩna mũnene nĩ kaba mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo ena will ĩyo athiĩ atharũre will ĩyo yake auge ndikwenda will nĩ kaba na akue intestate angĩkwa intestate rĩ na ndakwaritie mĩario rĩ the oral will come and apply tondũ rĩu handũ hangĩ hagĩũka challenge thĩinĩ wa hypothetical situation and it's a very good hypothetical situation nĩ atĩrĩrĩ ĩno will agarũrĩra mũrwaru rĩ is she in a good state of mind nona that is another hypothetical situation nĩ kaba thiĩ atharie ĩrĩa auge ndikwenda will na kaina na will tondũ rĩu agiuka atĩ na will rĩ the oral will come in place so long as hena igana erĩ nĩ mamũiguana nakwa within the period of 90 days. Okay. Yeah. Ngatho. Riu nie ndiri undu ungi nguongerera. Riu gutirihira hau mathaa mau ni mathire. Tuonane mweri 14 wetatu niguo tugahota gukorwo riu tukiarĩrĩria uhoro ucio na njira ndikiru mathaa ithaa igima nigetha o mundu atagukorwo kwagĩrĩire. Gitagwo CPM kĩhara wa Mwangi raria thaa.